Ndakugeithia mwirori wakwa wa mbere nyambe nguhure tharutia kere ngunyita ugeni thiini wa tabarira ya kigunyi kia wonjoria. Tabarira ya kigunyi kia wonjoria ni tabarira iguteithagiriria kumenya maundu megie wonjoria wikurie ukorie bururi no kurie maria marigiceirie. Turinyitanagira nawe nigetha tukorwo tukirora maundu matiganite maria mangiguteithiriria gukura thiini wa wonjoria. Ngunyita ugeni thiini ya tabarira ya muthenya umuthi haria gukurehera ageni kuma makambuni matiganite aria megukorwo magiguteithiriria guthii na mbere ukorwo kimenyo horo wigie wonjoria. Na tondu njoya na muthece ndoyagira eri engi na ningi mugikuyu akiuga ihoyagirwo ikuhi kuhiririe nigetha tukorwo tukira maundu ma mothe nigetha ukorwo kihana ruhiu runore na mbari cieri na uturo waku wa kiwonjoria ukorwo githie na mbere. Nie njitagwo Ngugi oro umwe wa Karanja ndi mumbui wa mbari ya Marigu mwonjoria onake urerutaniria kuonjoria. Giathe kia nguha ni gutu turi thiini wa tabarira ya kigunyi kia wonjoria ikereka ria mbere nirio tureta ndurumeni makambuni-ini. Mwaki uhoyagwo kuria uri. Muthenya umuthi ni ndikite ukorwo ndina Mr Jogu kuma kwa Beat Club Mining Pool nigetha akorwo agitutariria uhoro wigie Bitcoin. Ndikana hini urweciria uhoro wigie Bitcoin guthiaga atia? Mr Jogu wi mwega? Kwega muno bwana Ngugi. Uhoro waku? Kwega muno. Karibu sana. Thank you for having me. Kameme TV. Asante. Geithia mwiroreri ucoka kimwire ritwa riaku. Njitagwo Amon Jogu kuma Beat Club Network Mining Pool tumainaga Bitcoin. Ndiyo kana andu no mara understand kumine ni kuga atia. Oragwicire kire tukiambiriria nakio ni riri. Bitcoin ri niki? Now Bitcoin ni mbeca na ni mbeca cietagwo cryptocurrency kana digital currency. Cryptocurrency twambiririe hau. Tutanambia kura. Cryptocurrency ri ni another type kana muthemba ungi wa mbeca ukoragwo uri gikundi-ini gitagwo digital currency. Digital currency no heanire muhianano na kindu twitaga bonga point. Ihanaga uguo ta bonga point no ti bonga point tondu ithondeketwo iri mbeca. Riu mbeca icio ri ni ngurani na iria tutumagira cia kawaida na ikoragwo iri thimu-ini kana computer-ini. Ungikorwo ri na smartphone no hote kugia na mbeca icio tondu ugwetha kindu twitaga wallet. Na tutanathie muno ni ngwenda utombe tutaririe mwirori atiriri. Utigani wa Bitcoin na mbeca iria tuhuthagira ri niki? Mbeca iria tuhuthagira cia kawaida ri ta Kenya shilling, dollar na euro icio ciothe cietagwo fiat currencies. Na fiat currency ri ikoragwo ionetwo kana ni cia thirikari kana na ikoragwo igikontrolwo ni central bank either cia bururi uria ithondekeirwo. So icio cietagwo fiat na ni undu wa gukorwo ionetwo kana ni cia thirikari ri ni ciekagwo kindu twitaga regulation ikaregulatwo na ni undu wa regulation iyo ri ugakora policy iria ithondekagwo ni government rimwe ni ciekagwo politically kana igekwa ni undu uria maundu mahana thiini wa bururi ucio wene mbeca icio. Koguo ugakorwo kwina kindu twitaga inflation. Uguo ni kuga Bitcoin ni tiganu na ici tukoragwo tukihuthira. Bitcoin ni tofauti. Bitcoin ti owned na anybody. Gutire mundu onete, gutire government onete, the controlagwo kana karegulatwo ni any central bank anywhere. Bitcoin ni onetwo ni everybody. So ni ya kila mtu. Ni ya kila mtu na ni free. Ni free. Ni we wathi kuria yumaga ri ikarelease into the internet ri. We wathi woya mbeca icio ni ciaku na gutire mundu gukuri. Uguo ni tugitwe gutariria mwirori na njira nguhi. Ni uri ungihota guthondeka mbeca kwetukira internet no cio o we wi wiki. Itekugera handu ona hariku. Akiriguo njikaga. No he andu riri. He andu ngwiciria mwirori angikorwo akienda kumenya muno. No hagweta mining. Yep. Mining ri na mining pool we no ri utiganu wacio niki? Undu wa mbere mbeca iria ciariricio thiini wa internet ri ikoragwo iri a certain number kana kiwango fulani. Every 10 minutes kana o ndagika 10 kahinda gaka mararirici 12.5 bitcoins
kana 12.5 gaturumo ithano ikaririswo bitcoin riu no no ndo norona ni only 10 minutes koguo within a day kahinda gaka ri korakorwo kwina bitcoin 1,800 bitcoin icio ri we wira waku ni guthi ukagura machine uga connect ukambiriria kuoya kuu kuma internet iguo gwitagwo mining wacioya irio ukahota kuoya icio ni cia ukuoya through kuhetukira internet ukuoya machine iyo ukagura tondu ikoragwo iri different itagwo miner na ira turatumira at this time itagwo anti miner S9 mundu uri ungienda kurora no agithia akagugu wako wa me connect kuri internet iri riu ikambiriria kuoya na ni nyingi koguo ikoya riu iria yoya ri icio ni ciaku akorwo no hote kugura machine ĩyo so ngigethene nekioyage nyingi riu the issue ni atiriri ni undu bitcoin iroka limited o muthenya 1,800 ri na andu othe thiini wa thi ni maracienda ri andu aria itoga bakagura machine nyingi riu gakora probability ya kuoya nyamo icio ni difficult uri wiki riu tukongana hamwe ta gikundi gitagwo BitClub network na niyo mining pool ati gikundi giako kuoya kana giako mine bitcoins gikundi kiu ri it is all over the world ugakora ri ukagura machine ciaku Mr. Gogi ukagura machine ciaku ta 10 ngagura ciakwa 2 ugiakagura ciake igana ugiakagura kuringana na uhoti waku wa mbeca tugathie tukoya bitcoins icio ciothe ira tukahota kuoya tuoya ri na niyo mining iri at 10 pm thainya cio tugoka tukagayana mundu athukumaga muthenya wothe ona Jumapili ona Christmas ona ta Christmas ndariaga mburi na no ndathukumaga gwiciria kaboge angijitite tugithukuma ngithukuma au neheragwo mundu athukumaga ari toro riu ri value ya bitcoin ri value kuringana na uria ngiheo irwo iyo niyo value yayo ni iriku kahinda gaka ri value ya bitcoin ni $14,000 ngiri 14 around there no ithiaga igicenjagia tondu December kiumia gia keri yari million ngiri 20 that is ugicenjia to Kenya shillings iguka milioni 2 no riu ni milioni 1 na 500 kana 400 kuringana na exchange rate riu fadi iyo ri kuma riria bitcoin ciombirwo tuge ciombirwe kana ciathondekirwo mwaka wa 2009 ciariricwo value yari 0 no ni undu woria irakorwo iri na demand and supply ugakora riu value ni yathie na iguru ukarora ku miaka 9 kuma 0 nginya milioni 2 ni kuoneyo ni very valuable ni kuri limit ira atiriu hena limit ira cikoragwo ciikirirwo limit no tugire atiriri rira bitcoin ciombagwo ri kana ciathondekagwo ri ciendaga go solve problem 3-4 problem ya mbere ri ni ati mbeca iria cia kawaida cietagwo fiat currency ri ikoragwo ni affectagwo ni inflation koguo bitcoin ciokaga kuthiria thina ucio Number 2, ciokaga kuthiria kana kunina kindu twitaga inequality. Inequality ni kuga atiriri, we wi haha Kenya wina ciringi 1,000 ya Kenya. Mundu ungi ari America ena dola 1,000. Mundu ungi ari kuria UK kana London ena 1,000 ya British pound. Ni kuiganania. Iu ciothe ni 1,000 lakini warora ari value ti imwe. Ya gatatu na yetagwo atiriri transaction charges. Transaction charges iri ni kuga marihi maria marihagwo riria ura transfer mbeca kuma kwi mundu kuri ongi kana kuma handu biashara macio ndukuriha. Riu bitcoin yokire kunina uhoro ucio nigetha ndagutumira bitcoin gutumire direct account ini yakwa. Account ini yaku tumitaga wallet. No riu ri ko ira cia kawaida ri ihitukagira handu twitaga third party. Ni ndanyita hau ringi no thie kuria kungi no thie kuria kungi. Riu hau ni ho heguturehe kiuria kia riri. Na ri kindu gitagwo blockchain. Yes. Blockchain ino ni ndui. Riu blockchain ri ni system iria mbia icio cia bitcoin ihitukagirira
no tuge nĩ ta rĩrĩ nĩ ta handũ harĩa rĩu mbeca icio ciahĩtũkĩrĩra rĩ kana ngĩgũtũmĩra rĩ ikahĩtũkĩra hau cioneke nĩ mbeca cia ũma nĩ cia ũkweli ti fake ikahĩtũkĩra hau igoka kũrĩ we rĩu blockchain take nyina wa Bitcoin tondũ itahĩtũkĩrĩre ona ngagũtũmĩra rĩu rĩ no ũthiĩ harĩa blockchain ũkona atĩ Njogu nĩ atũma mbeca cigana ona Bitcoin cigana ona na nĩ ciũkĩte ikoragwo ĩrĩ ya kũ-verify na ciathondekirwo ciĩ Bitcoin milioni 21 na no cio igakorwo irĩ kuo itikongererwo ingĩ tondũ rĩu ĩyo nĩ ya kũnina ũhoro ĩrĩa twĩtire wa inflation no kĩrĩa rĩu gĩtũmaga ikorwo irĩ na value nĩ rĩrĩ nĩ atĩ itirongererwo no kũ-release into the system igakorwo nacio no iranyiha koguo value ĩgathiĩ igũrũ koguo ndũrabatara kũ-own Bitcoin ĩmwe ũrabatara kũ-own ka piece kana kanuku kanini gacunjĩ ka Bitcoin no kena value nene mũno worth millions Bitcoin rĩ itihana currency ĩrĩa tũhũthagĩra nĩ ĩkoragwo ĩkĩregirĩtwo nĩkĩ kĩgiragia Bitcoin ciregirĩtwo should they be regulated Bitcoin tingĩhota kũregulatwo nĩ ũndũ wa rĩrĩ ikoragwo itionĩtwo nĩ mũndũ andũ othe arĩa ta rĩu we wambĩrĩria gũtũmĩra Bitcoin ũtuĩkaga decision maker ũrĩa Bitcoin icio igũthiĩ koguo kũregulate Bitcoin nĩ very difficult no gwĩ countries ingĩ thĩinĩ wa thĩ ta Germany nĩ marageragia mũno kũregulate makona matingĩhota tondũ itirĩ na system ĩrĩa ũkũregulate koguo ũrĩa mekaga nĩ atĩrĩrĩ makoria andũ akorwo wĩna Bitcoin ũtwĩre wĩna cigana atĩ ũtwĩre rĩu wĩna mbeca cigana mũhuko-inĩ waku nĩgetha rĩu twakinya mũico wa mwaka rĩ ũrĩhe igoti tondũ mũno regulation yũkaga nĩ ũndũ wa magoti na kũ-make sure mbeca iria iroka rĩ ti fake koguo andũ matigũte mbeca ciao no system ya Bitcoin rĩ nayo ĩkoragwo ĩrĩ sawa atĩ ciahĩtũkĩrĩra hau nĩ igũka kũrĩ we na rĩu angĩkorwo ona government ũrĩa ĩrĩko no ĩhote rĩ rĩu no ĩrũmĩrĩirie ũrĩa maũndũ makwa mathiaga through blockchain mahote kũmenya ndĩna mbeca cigana rĩu kuma hau rĩ rĩu no mahote twarie wega nĩgetha rĩu njoke kũmera ndĩna mbeca cigana na ndĩmahe kĩrĩa mekwenda otherwise nĩ difficult no andũ mangĩikara thĩ rĩ makabomu kĩndũ tuge nĩ ta a task force na gũgakorwo kwĩna professionals arĩa moĩ ũhoro wa blockchain tondũ Bitcoin it is under the blockchain rĩu no tũhote gũkorwo na system ĩrĩa andũ ĩngĩhota gũthondekwo na akorwo ti kũregulate at least government ikamenya mbeca iria irĩ gũkũ rĩ irahana okay gwĩciria tũka thĩinĩ wa kahinda tũkoretwo twĩna mathĩna maingĩ mũno nĩngũririkana hĩndĩ kumagĩra ciũndũ ũguo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya nĩgũikana hĩndĩ kwerĩtwo andũ matware ciĩmbu mendie cikĩaga kũgũrwo hĩndĩ gwatwarĩtwo kwĩragwo andũ marĩithie kwĩrũ ningĩ igĩthira gũgĩũka kĩndũ gĩtagwo ndeci andũ magĩtwara mbeca ituĩka cia gũthira Bitcoin rĩ no ĩconsider nĩ ĩmwe ya ta ndeci Bwana Ngugi Bitcoin rĩ ona ndĩrĩ yaigua ũhoro wa indo ta icio tondũ icio wagweta hau rĩ akina ndeci akina makwĩrũ na maũndũ macio mangĩ mothe arĩa andũ marehaga mbeca nĩgetha mathondeke icio ciĩtagwo pyramid schemes na kana Ponzi scheme now pyramid scheme nĩ rĩrĩ andũ magoka hamwe makambĩrĩria kuoya mbeca cia andũ makarĩha andũ arĩa me harĩa igũrũ magathiĩ na arĩa me harĩa maneana mbeca ciao rĩ nao magathiĩ magetha andũ angĩ makarehe mbeca makarĩhwo na icio system ĩgakinya handũ ũgakora atĩ rĩu gũtirĩ na mbeca cia kũrĩha andũ othe ĩga-collapse na nĩkĩo wonaga andũ nĩ marucaga mbeca ciao kana nĩ mateaga mbeca ciao nĩ ũndũ ĩyo ti system sustainable na nĩ ĩkoragwo ĩtarĩ sustainable nĩ ũndũ wa rĩrĩ hatirĩ kĩndũ hatirĩ services maraova kũrĩ andũ na gũtirĩ goods marendia nĩ gũtransfer mbeca kuma kwĩ mũndũ kũrĩ ũrĩa ũngĩ no Bitcoin nĩ tofauti nĩ ũndũ ĩno rĩ ici nĩ mbeca tũroya na ona kĩrĩa tarĩu ndoka rĩu niĩ nguoya mbeca ciakwa ngũre macini ya kũmaini ĩyo already nĩ ndagũra kĩndũ na ndaigua ndikwenda kũmaini rĩngĩ na BitClub network mining pool rĩ niĩ no macini yakwa nguoya ndware mũciĩ thiĩ njĩkĩre harĩa kompiuta-inĩ yakwa rĩ hau hakĩrĩ na goods and services
na mbeca ndĩ nacio undu mwangenia ri ni njui kwina andu ingi muno mangenda kumenya ura Bitcoin yenjagwo na kwina andu mangirona ingi ku join no producer wakwa aranjira mathaa makwa ni mathirite undu uria tugwika ni tugwita hindi ingi nigetha uke uthikarikire ndeto ino na njira ndikendikiru na ni gwiciria murori wakwa ni waiguira oro wigie Bitcoin na uria koragwo igithie na mbere onani no nyende ku join onani thukumage ta Mr Jogu ndio gwakwa you're welcome ona andu aria angi arori othe ni welcome na nikio turakurehera tabarira ya kigunyi kia wonjoria nigetha tukuone uria ungionjoria wikurie ukurie bururi na ukurie ria murigicaniirie gitabe twikiriro hanini tu ona thufuri ndukihumukagwo nitugucokereria